Otagumo ya ritwa riake igongona ria muthia ria guku thi ria Francis Waititu kana Wakapee uria urari mũmbunge wa Juja riguciriirie magana ma andu kuma kundu gutiganite guka kumugira uhoro. Wakapee ambiriirie guthenio ni mwiri thutha wake guthurwo itena ria keri ta mũmbunge, no kuringana na aria maritie hindi ya igongona ria mathiko make riria arari murwaru niguo maronire mwena ungi wa muturire mataroi wa mundu mwiheani ona riria hinyiririkite. Wakapee yari mundu oe gwithukumira. Wakapee gutire ndururu ya mundu aiyite. Wakapee ni mwaigua haha niwe wacindire gikombe kia bururi ni guthingatira indo cia muingi wake wa Juja. Hiyo ndio uongozi ambao tunatafuta katika taifa letu la Kenya. He was told he had only 6 to 12 months to live, but his sheer strength and willpower allowed him to squeeze in an extra 3 years of living. He was a perfectionist, and he wanted to ensure that Juja has to strive, and the people of Juja have to enjoy whatever fruits the President of the Republic has given us. I just had seen the greatest mentor, the greatest hero that this constituency has had as a member of parliament and even us as a family. Hata akiwa mgonjwa hangeweza kwenda kwa ofisi, aliconvert nyumba yake ikakuwa ofisi, wanafanya mikutano ya CDF kwa nyumba kwa sababu alikuwa anapenda kazi. Kuma atongoria aria ararutithanagia wira nao, kanitha, mutumia wake na ciana, Wakapee ataririo ta mundu uraihuirio ni ciugo cia githomo kia muturire, aingi magikumia urata uria marari naguo nake kuma ari munini riria arutaga wira ta murugamiriri wa migunda ya kahua. Mheshimiwa Wakapee alikuwa ni mtu wa kipekee. Alikuwa ni mtu anafahamu ni namna gani anaweza pata kile ambacho anafata. Vile amesaidia watu ya Gashororo, vile amesaidia watu ya Juja, amekuwa mtu ambaye amejitolea kabisa. I think it's something for which the people of Juja and we in parliament should always be proud of. Ni mtu ambaye alielewa shida ya kila mtu, hata kama hangekuwa na uwezo wa kukusaidia. Na ona gutuika Wakapee arari muteti, aria mekinyĩtio igongona-inĩ rĩrĩ matuĩte itua rĩa gũtĩa mahinda make ma muthia na njĩra ya gwĩthema kwaria ndeto ingĩturithia famĩlĩ ĩrĩa ĩracakayo na makĩria. Acio mothe magwetwo mamai mataito tũgũka haha na nĩ tũkũmarĩkia na tũthiĩ na mbere nigetha bururi ũyũ witũ ikare uria Wakapee angĩrendire wĩikare. Na kuona ararĩ njamba ya kansa ta uria famĩlĩ ĩtarĩirie, wendi wao nĩ thirikari ĩtwarithie na mbere iroto ciake cia gũteithĩrĩria arwaru a kansa arĩa mahinyĩrĩrĩkaga nĩ kwaga ũhoti wa gwetha motungata thĩ cia nanja. I would like to confess that cancer is not a walk in the park. I saw my dad fade away. I saw him every day, and the hardest point was when he forgot my name. Kurehe nginya motion tuthondeke cancer center guku Kiambu wari undu wagiriire muno no matiamutikirie manani ri muthuri ucio ahuruka tutari ateithie kioneki kiria ari nakio. No tuhoe thirikari iria itwakire cancer center guku Juja nigetha tutigapoteze kiongozi ungi wa hinya na wa maana ta ucio. Ndari hindi aroranagwo na mwananchi na nikio urona andu aingi mena ruo rwa kwenda o kumuikiria tiri nigetha mamuhe gitio giake kia muico. Ena wira muingi muno araturute na maundu maingi muno maratigirwo matari marute na ni turenda gwitikia ati thirikari ino ni kuruta wira ucio na urute na njira iria yagiriire. Wakapee athikĩtwo gwake muciĩ mwena wa Juja kaunti ya Kiambu na akwĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63. Makiumagaria mundu marauga marendete na ngoro imwe, andu a family na arata metikanĩire atĩ ithenya rĩrĩa Wakapee atigarĩ gukorwo na ũritũ kũihũria na kĩrĩa mangĩka ĩta njĩra ya gĩtĩo nĩ gũtigĩrĩra nĩ matwarithia na mbere wendi wake ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV de Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.